Muthia gavana wa Matangi nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa arĩmi a Gatũndũ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ gũcerithĩrio ũheani wa mbembe cia kũhanda, makiuga maya kũrwo nĩ kĩmera rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kuura. Icera-inĩ rĩake matũũra-inĩ ngũrani Gatũndũ ya mũhuro, Wamatangi arekereirie mbembe ici na iria ciĩrĩkanĩte gũkũra na mĩeri ĩtatũ, akĩhoya arĩmi kwĩhĩka kũhanda nĩguo kuongerera gĩkabũ kĩa irio cia bũrũri. Turacietereire muno ithu natwahũrĩrwo mahoya thimũ kũrĩa tuma twiga mahoya marengarengu nĩgetha tũgĩũka na ndainũka itarĩ naci. Na thĩna mũno wa mbegũ, ona nĩ tũrahandĩte mbembe cia Gĩkũyũ, twagĩte mbeũ ĩno, no nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kũrĩa tũratigĩtie tũtahandĩte nĩ tuona mbeũ ya kũhanda. Akĩoneka gwĩtetera nĩ mĩhang'o ĩno gwĩkururia, Wamatangi augĩte akinyanĩirie mũbango wa kwĩheanĩra mbembe thutha wa ũici wacio kumbũka, akiuga we ndarĩ na ũru na ma-MCA arĩa makoretwo magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio. No nĩ kũrĩ andũ angĩ kũndũ twaheire MCA angĩ twamahe magĩtigĩra andũ a mawabici mao, andũ a mawabici mao mathiĩ magĩthiĩ kwĩtia andũ oro mũndũ ciringi 55,000. Rĩu ngĩthiĩ ndĩrakoraga kĩristi kĩigana kĩa andũ metĩtio mbeca nyingĩ mũno cia kũheo mbembe, na mbembe ici nĩ free. Wamatangi no ũrĩa wanĩrĩire mũbango wa thirikari yake wa gũkuhĩrĩria ũheani wa bataraitha matũũra-inĩ, augĩte kũrĩ na bataraitha maita merĩ, ya thirikari nene nĩ ĩrĩa ĩrendio ciringi 3,500, o hamwe na yake ĩrĩa gũkorwo ĩkĩheanwo hatarĩ marĩhi. Anoga mũno tau nĩ ndandĩkirwo message ngira ndiĩ ndĩragĩra tondũ tũngĩkĩreherwo ha post rĩ noigua nĩ hakuhĩ haha twaigĩra rĩ tondũ nduthi tũgũgĩtie tũkĩharũrũkĩrio na gũkũ kĩanda, na no tũrakĩona Gatũndũ no ĩrathiĩ na mbere. Tũrarĩ na wasiwasi tondũ ona arĩmi aya othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarandĩkĩirwo message agĩre fertilizer, no athiĩ kũrĩa Gatũndũ akerwo athiĩ Thĩka. Ona niĩ ndarĩ mwandĩkĩre no Thĩka ngiuga ndigũthiĩ ona kaba ngĩgũre ya goro tondũ no ũndũ ũmwe. No nĩ njĩrĩte gavana hau nĩ haratũhinyĩrĩria kana itiguo mũndũ kuma gũkũ athiĩ Thĩka hau hatirĩ kĩhoto. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twacira na mwenye haha nĩ akũmwĩra nĩ tũgũthondeka mũtaratara ũcio nĩgetha mũndũ atige gũtiga mũgũnda wake, atige gũtiga kĩrĩa areka, athiĩ Thĩka kũgĩra fertilizer kana itiguo. Fertilizer twĩna maita merĩ na mũtigũthiĩ Thĩka kũgĩra fertilizer. Kuma mũthenya wa rũciũ nĩ ndera waziri fertilizer yũke haha mũgĩra Gatũndũ. Nĩtuo andũ aitũ yakwa nĩ ya kũrĩmĩra. Rĩu yakwa niĩ mũka nayo mũkue o hau mũrakua, tũkarehe hau na njĩte kĩgara, mwathi muoya o yene ya mũnene witũ, ya mũnene nĩ tũramwĩtĩkĩria tũrĩhe 3,000 tondũ ena bũrũri mũgima wa kũhe. Ithuĩ tiguo andũ aitũ. No rĩu niĩ tondũ ndĩna kaũntĩ ĩmwe tu rĩ, niĩ yakwa ndĩrakiuga reke ndĩmũrĩhĩre cianyu. Ithuĩ tiguo. Ũheani wa mbembe Gatũndũ nĩ wamũkĩrĩtwo na ngatho nĩ arĩmi arĩa maugĩte matigũte mahinda mangĩ na nĩ mekũhanda marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kwĩgĩra na magetha maingĩ. Taniĩ ndingĩrahotire gũthiĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkaha Gatũndũ rĩ nĩ ngũhota kũgĩra bataraitha ĩyo na nĩ kũndeithia handũ hanene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma wodi-inĩ ya Ng'enda, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatũndũ ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.